Irie uria tungita deputy majority leader kana na no MCA wa Kiambu Town, mundu gwitwo Francis Koina, twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. No na wanyandĩkĩra nginya harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV na nĩ tũracokire live, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia kĩũria gĩaku o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo nakĩo harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana, Francis. Kwana atĩa? Yes, na nĩ ndiĩ na ũru. Ũrĩ o kuo? Ah, rũcinĩ mwega, ndĩrĩ o kuo thayũ. Yes. Karibu sana. Nĩ ngũcokia ngatho. Ah, njugĩte ũrĩa ũngĩtwo. Ah, nĩ niĩ deputy majority leader, county itũ ya assembly ya Kiambu, mwena wa andũ arĩa aingĩ. Ah, rũcinĩ rwega, nyambĩrĩirie aikari a Kiambu Township Ward, o harĩa hothe mangĩkorwo tũrĩ Thĩndĩgua, Kiambu na Kĩamũmbi. Ah, no makĩria njoke heane ndũmĩrĩri yakwa kwĩ bamĩrĩ yakwa kũrĩa gwitũ Thĩndĩgua. Karibu sana. Nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩra ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, ona wĩ ta MCA na wĩ ta mũndũ wĩna gĩturwa kũrĩa mbunge-inĩ ya county. Ũrona bũrũri ũhana atĩa, by the way, kana ũrĩa maũndũ makoretwo mahana na kwanja kwanja Kiambu nĩ kwanyu kũrĩ na mĩrũrũngano? Gwitũ nĩ twagĩire na mĩrũrũngano, no mĩrũrũngano ĩrĩa yakĩrĩ kuo yakĩrĩ mĩrũrũngano ĩna thayũ. Gũtirĩ andũ magĩ ona gũtirĩ handũ atĩ arĩa makĩrũrũnganaga matuĩkire nĩ magũcokanĩria na borithi. Nĩ mekire ũrĩa magĩkire na makĩheana ndũmĩrĩri yao, na magĩkinya kinya nyũmba kana obici nene ya His Excellency, Governor witũ Kĩmani wa Matangi, magĩkĩaria ũrĩa magĩkĩendaga kana kũheana ndũmĩrĩri yao ũrĩa makĩendaga. No njuge uma na kĩhoto, Kiambu gwĩ thayũ. Ona mĩrũrũngano ĩyo kĩrĩ o ũguo, ndĩakĩrongoreirio ithuĩ Kiambu County in general, kana ona ndĩarũngagĩrĩrio kwĩ governor witũ kana kwĩ MCA. Koguo tũrĩ ona gĩtũmi kĩnene gĩa gũkiuga atĩ ona kũrĩa ũguo no tũrakĩrũngwo icio nĩguo tũhote gũtwarithia bũrũri witũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Haya, reke rĩu tũke rĩu ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũhana, na makĩria nĩ mũraigua ĩtagwo kuma pressure te kuma gwĩ national yũke kwĩ county, makĩria ũhoro wĩgiĩ mũrutĩre wĩra mũrutĩre wega wa thirikari. Oversight, tondũ tugaga gatiba itũ yugaga atĩ hinya wothe ũkoragwo kũrĩ mũingĩ. Ithuĩ nĩ kũheo tũhetwo hinya mũnini kũhota gũkorwo rĩngĩ no tũteterere andũ acio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kĩrĩa kĩngĩtũma rĩngĩ mahinya macio maume kũrĩa igũrũ macoke gũkũ thĩ, nĩ gũkorwo rĩngĩ mũtirarutĩra wĩra andũ wanyu na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, gũkorwo rĩngĩ we wagĩthurirwo ndũkĩonekanaga, gũkorwo rĩngĩ we ndũgĩthikagĩrĩria andũ, gũkorwo rĩngĩ ona ndũrahota gũthiĩ kũmatetera thĩinĩ wa maũndũ marĩa mangĩkorwo rĩngĩ makĩenda matũra macio magĩkũre. Kĩrĩ njuge tũrĩ ona gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkorwo atĩ ona ithuĩ tũtikuga atĩ tũikũrũngwo icũrĩ. Reke tũtuĩke kũrũngwo icũrĩ, tondũ ici nĩ thirikari igĩrĩ tũkoragwo nacio. Kwĩna thirikari ĩrĩa ya national, na kũrĩ na thirikari ĩrĩa tũgĩtongoragia ithuĩ twĩ gũkũ gwitũ county. Koguo irarĩ mĩrũrũngano ngwĩciria ĩngĩkorwo ĩna umithio mũnene mũno mũno makĩria, na mũno makĩria gũcenjia siasa citũ, iria tũkoretwo rĩngĩ tũkĩhũra na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kĩndũ kĩmwe Gen Z makoretwo makĩnegena na nĩ wega nginya mwĩ county mũmenye nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo public participation. Nĩ mũracenjia rĩu nginya ũrĩa mũrĩkaga public participation cianyu? Kiambu tũtirĩ twahĩtia ona hanini gwĩka public participation na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩ wega tũmenyithie mũingĩ atĩ nĩ tũgĩkoragwo na njĩra iria tũkĩhũthagĩra, na iria igĩkoragwo ikĩrĩ kĩwatho-inĩ, atĩ njĩra ici nĩ iria cia kwambia kũmenyithia mũingĩ no gũkorwo kwĩna ũndũ ũrathiĩ na mbere. Na nĩ wega njĩre mũingĩ atĩ ũndũ wothe ũhĩtũkaga thĩinĩ wa county assembly, wothe ũhĩtũkagio wĩ watho kana atĩa, kana nĩ kaũndũ karenda gũcenjio, iria twĩtaga amendment, no nginya thirikari cierĩ, njuge thirikari ya mbere nĩ executive na thirikari itũ ya assembly, the county assembly, tũkoragwo na njĩra igĩrĩ twĩkaga public participation. Njĩra ya mbere nĩyo ya thirikari ĩrĩa tũkoragwo ithuĩ rĩu tũkĩmĩrora, ya county, ĩrĩa gũkorwo ĩkĩanĩrĩria imenyithia ciao, tondũ watho nĩ ugĩte mũno maguo kũheana imenyithia icio either kwĩ radio ĩrĩa ĩthikagĩrĩrio mũno nĩ mũingĩ kana station ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrathikĩrĩrio nĩ andũ aingĩ aitũ. No mekĩre imenyithia icio ngathĩti-inĩ, no mahũthĩre njĩra ĩngĩ ya billboard kũmenyithia andũ kwĩna ũndũ ta ũcio, ona no mahũthĩre imenyithia cia kawaida, iria tũgĩtũmaga kinya makanitha-inĩ kwĩra andũ atĩ nĩ gũgakorwo kwĩna public participation, nĩ ũndũ rĩngĩ wa watho ũrenda kũhĩtũkio kana watho ũrenda gũthondekwo, mũno ta njuge ta watho, kwa mũhano heane ta watho ũrĩa ũrakĩrehete ngahĩha mũno wa finance bill. Watho ũcio county nĩ egũkorwo ĩgĩbanga ũrĩa ĩgũkinyĩra mũingĩ ũrĩa wĩ kũrĩa thĩiniĩ mũno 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 mũno, ũrĩa rĩngĩ ũtangĩhota kũrehwo rĩngĩ me handũ hamwe. Na mostly twĩkaga ithuĩ public participation citũ na sub counties level. Tũngĩrĩkia ũguo, the county assembly nayo nĩ ĩkaga public participation yao. County assembly rĩu tũkaga tũkaringithania. Kũringithania ũrĩa county kana executive mandĩkithia marĩa yaheirwo na marĩ nao county assembly ĩgũthiĩ heanwo, tũrore kana nĩ maratwarana. Angĩkorwo nĩ maragĩtwarana, tũgakĩmenya either nĩ gũcenjia tũgũgĩcenjia, angĩkorwo nĩ rĩrĩa rĩrĩandĩkithia rĩa mũingĩ, kana angĩkorwo nĩ kweheria tũkweheria, angĩkorwo ũcio nĩguo ũrarĩ wandĩkithia rĩa mũingĩ. Then kumania hau, watho ũcio ũcokaga ũkarehwo kũrĩa county assembly rĩu thĩinĩ wa kũrogota mawoni maitũ kũrĩ andũ othe. Tũgatoka rĩu tũgoka tũgakiuga niĩ andũ a gwakwa Kiambu town kana sub county itũ ya Kiambu town, twaugire nĩ tũkwenda gũcenjia kaũndũ gaka na gaka na gaka na gaka, na tũtirona ta gacenjetie. Angĩkorwo gaticenjetie, twĩna rũtha rwa kuga aca, watho ũyũ tũtikũũhĩtũkia nginya kaũndũ kau gatuĩke nĩ gagũkeherio. Koguo public participation nĩ njĩra ĩmwe na nĩ ndĩrakenera mũno generation ĩrĩa tũkĩrĩ nayo, tondũ mĩaka ĩyo ya gatene ana ũngĩretanire public participation ndĩrokagwo, andũ maronaga tarĩ gũte marate mahinda, no rĩu nĩ wonaga public participation nĩ yũkagwo na njĩra ĩmwe nene mũno mũno makĩria, na tũkahota gũkorwo nĩ twahe andũ kanya kanene ga kũhota kwĩyerethera ũrĩa mangĩkenda rĩngĩ ithuĩ tũhote kũmagarũrĩra kana kũmathondekera bũrũri witũ kana kaunti citũ cihote gũthiĩ na mbere. Mũrarutania wĩra atĩa na gavana? Gũtirĩ njamba njega ta mũthuri ũcio, na nĩ wega rĩmwe tũgakĩhe tũgakiugaga wega wa mũndũ, na agĩkorwo akĩrĩ ona ũru, tondũ no ngĩkiuga gũtikĩrĩ mũndũ ũgĩkoragwo ũtagaga kawathe gake. Gũtirĩ mũndũ mwega ta His Excellency Kimani wa Matangi. Kĩndũ kĩa mbere, we nĩ mũndũ ũmwe wendaga gũthikĩrĩria MCA mũno na njĩra ĩmwe nene mũno mũno makĩria. Na njuge tũngĩhota kũrũmĩrĩra ũrĩa we akoragwo akĩenda gũtwarithia kaunti itũ ya Kiambu, na mũndũ ũngĩhota gũikara thĩ nginya harĩa thĩ biũ biũ biũ, ahote kũmũthikĩrĩria na ahote kũ understand ũrĩa gavana akoragwo akĩenda gũtwarithia maũndũ make na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no njuge ũma na kĩhoto no ũkorwo ũgĩtwarithia kaunti itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. No ngwĩciria thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene rĩu nĩ andũ arĩa magĩkoragwo rĩngĩ, tondũ no akiuga ũndũ fulani nĩ ũgwĩkwo, na tondũ ndangĩkorwo ningĩ handũ hothe, gũgakorwo kwĩna department imwe rĩngĩ cikorwo cikĩgucia, rĩngĩ ũndũ nĩ augire nĩ arenda wĩkĩke, na rĩngĩ ũndũ ũcio ũgatuĩka nĩ ũregucia. Ngwĩciria challenge ĩrĩa tũrĩu tũkorwo naro, na nĩ challenge ĩmwe njuge kwa mũhano nĩ aratwĩtĩte tũkamwĩra, twĩna challenge cia mabarabara. Gwĩ kũndũ barabara iraruta kana unit citũ kana design ĩrĩa arahũthĩra nĩ ĩraruta wĩra, no he kũndũ kũngĩ ĩraremwo kũruta wĩra. Then andũ arĩa mara affect, rĩu njuge ta niĩ ndikoragwo na kũndũ ingĩenjerwo moramu, koguo ngũbindwo thiĩ wadi ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩna moramu, hote gwetherwo moramu yũke ĩthondekerwo barabara cia gwitũ. Tũgakorwo rĩngĩ design ĩyo rĩngĩ ĩrahũthĩka rĩngĩ gwitũ ĩgakorwo ndĩratũ favor, no nĩ ĩra favor mwena ũmwe in terms ya mĩrutĩre ya wĩra na andũ arĩa makĩhetwo wĩra. Na nĩ tũrahotire kũmwĩra, ũgakora he mũndũ ngari nĩ ciagĩkomborirwo, na ũmenye ngari cirarĩhwo na kilomita iria iragĩthiĩ. Mũndũ athuthuria ngari yake kũruta moramu kuma haha ĩtware less than 500 meters, akona hau wĩra ũcio ndagũkĩruta, tondũ arenda kũruta material, njuge kwa mũhano arute material Thĩka andehere Kiambu, tondũ hau nĩ egũkaba kilomita cigana ũna. Wona tweka ũguo, tũrona na tũramwĩra ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ngwĩciria ĩroka gũtũtera mbeca gũkĩra ũrĩa rĩngĩ areciragia kana aronaga nĩ aracĩva mbeca na Gĩcoke hau njĩra thutha. nene. Tareke coke hau thutha. Mũragire kũhe andũ contract nĩkĩ make bara mũmarĩhe as opposed county kwĩyakĩra barabara? Njĩra nĩ tũkũheana citũ tũthondekwo, tondũ kĩndũ kĩa mbere kaunti ndĩngĩhota gũgĩthondekera, tondũ nĩkĩo ndagweta kinya indo icio twĩ nacio nĩ indo tũheanĩte, nĩ indo cikomboretwo, kana nĩ indo cia andũ, ti indo citũ, atĩ ti unit citũ atĩ twĩ nacio. Unit citũ itingĩhota gũthiũrũrũka Kaunti yothe. Kaunti yothe ona tũngĩkĩenda. Koguo nĩ tũhotete gũkorwo nĩ tũheanĩte contract ya macini ici. Kĩrĩa tũrendaga nĩ kwambia kũ exhaust moramu thĩinĩ wa public lands iria tũkĩrĩ nacio, tondũ tũkĩrĩ o nacio, handũ ha gũtinda tũkĩgũra material rĩngĩ gwĩ private lands ya mũndũ, tũthiĩ rĩngĩ tũkĩenje tũcoke twĩke backfilling. Tũgakiuga ĩkorwo twĩna kũndũ mũgũnda wa thirikari na kwĩna moramu njega, tũhote kwambia kwenja mĩgũnda ĩyo moramu ĩngĩkĩra rĩngĩ gũkĩigana, rĩngĩ no twĩcirie njĩra ĩngĩ. No nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ arageria rĩu ũrĩa tũngĩhota kũhe andũ anini, ona okorwo nĩ kilomita ta 3 nĩ aratũ promisire nĩ tũgwakĩrwo kilomita 3 3 o mũndũ. Generally tũheanĩte wĩra ũyũ wĩ contractors. Gĩtũmi kĩrĩa gĩkĩ tũngĩramire na gĩtirĩ gĩtũmi kĩmwe, gavana rĩngĩ aregaga kwenyerera ũndũ. Kĩndũ kĩa mbere, menye tũtirarĩ na budget ya mwaka ũyũ, no tũragĩetagĩrĩra budget ĩno ĩkorwo nĩ ĩgũkĩ reflect thĩinĩ wa kaunti citũ, tondũ nĩguo tũhote kũgwĩta andũ na tũhote kũheana mawĩra maya. Koguo ngwĩciria, tondũ ngwĩciria wiki ĩno budget ngwĩciria nĩ ĩra uploadirwo thĩinĩ wa system-inĩ citũ, nĩ tũgũkorwo rĩngĩ tũkĩandĩkithia kana tũgĩtanĩra mawĩra mamwe thĩinĩ wa county government. Haya, he kaũndũ kangĩ ndĩrona mũkĩhũrwo nako. Andũ maretwo liaison officer acio nĩ a? Njuge hĩndĩ ya His Excellency, tondũ nĩ rĩmwe hakwa nĩ thiaga rĩmwe nga understand na rĩmwe ngakĩona rĩngĩ nĩ harakĩrehe nditi kidogo. Rĩmwe nĩ kũroranaga tũkakiuga nĩ tũrenda kũhe andũ rĩngĩ wĩra, na nĩ twakĩrĩirie andũ, gavana we mwenyewe, ona ithuĩ no twakiugaga nĩ tũgagĩteithĩrĩria andũ aitũ makĩone mawĩra. Gũkorwo ũtiganu wakwa atĩ niĩ ndingĩhota gũkũhe gũkwandĩka wĩra, kĩrĩa ingĩka rĩngĩ nĩ kũgeria gũthaithana thĩinĩ wa Kiambu taũni, Wonerwo handũ. Nyonerwo handũ andũ akwa erĩ kana atatũ marĩkĩonekanaga makĩruta wĩra. No His Excellency nĩwe wĩna powers ciothe cia kũhota kuona system ciake kana staff ciake arĩa marakorwo maraserve thĩinĩ wa county mahuana atĩa. Na nĩ akĩgeragia gũkorwo nĩ arandĩka andũ onakorwo tũkĩmaheaga wĩra na contracts. Andũ aya amwe metagwo liaison nĩ andũ arĩa maheirwo wĩra na contract, na gĩtũmi gĩa gũkĩmahe no njĩra ĩmwe ya manifesto yake ya gũkiuga nĩ tũngĩagĩethire wĩra kũrĩa onire kwĩna gaps, tũngĩhota kũhe mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ ũguo nĩ twakĩheirwo andũ acio metagwo liaison. Initially liaison mokaga gũteithĩrĩria enforcement officers arĩa tũkĩrĩ nao thĩinĩ wa maũndũ magĩtiganĩte, tondũ makĩrĩ o kuo okorwo nĩ ta gũgĩthiĩ ground, gũkĩona andũ arĩa magĩcomplyaga na mara comply na arĩa matara comply, magateithĩrĩria andũ acio. Andũ acio matikĩrĩ na powers cia gũgũkũnyita, no ũrĩa ũngĩkĩrĩ na powers cia gũkĩnyita nĩ arĩa makĩhetwo wĩra na arĩa marakĩmenya nĩ structure itũ ya county government ũrĩa ĩkĩhuana, na nĩo tũkiugaga enforcement officers itũ, matongoretio nĩ sub county admins na admins arĩa tũkĩrĩ nao. Acio nĩo andũ arĩa makoragwo magĩthiĩ ground kũrora maũndũ ũrĩa makĩagĩrĩire. No ngĩkorwo rĩngĩ gwaku gũkĩrĩ na liaison, tondũ gũkiuga nĩ othega, tondũ gũtikĩrĩ gwa mũgũrũki, ũgũkorwo rĩngĩ nake nĩ arenda gũka gũgĩthũkia gwaku, kana no arenda kuona ta arathana gwaku ta agĩthurirwo na we nĩwe wagĩthurirwo nĩ mũingĩ. Hau nĩ hakinyaga handũ ũgakĩona kwĩ ma MCA makaithĩtio nĩ ũndũ wa andũ aya, na akona we kĩhoto kĩrĩa erĩire andũ gĩa kũhakikisha nĩ aragitĩra andũ ake matige gũkĩgio, ũgakĩona rĩngĩ nĩ kĩrahotomio nĩ andũ amwe. Koguo no njuge gũkĩrĩ nega, na gũtikĩagaga andũ marakĩenda rĩngĩ gũkiumia kĩongo na gũkuonia o nĩo kaugi, na tio mangĩthurwo nĩ mũingĩ. Mũingĩ wĩ niĩ na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa kũraandamanwo gũtirĩ hĩndĩ makaandamana moke mauge maandamana kwĩ obici cia liaisons kana kwĩ mũnene ũrĩa ũkoragwo akĩmatongoria liaison. Andũ aya mangĩtua kũandamana magũka kwĩ mũjumbe ũrĩa mũthure, mamwĩre we wĩ koina, tũugire atĩ haha na haha gathiũ nĩ atĩa kũragĩthiĩ. Twĩna kaũndũ tũrageria gũgĩkinyĩra na nĩ tũrageria kuona ũrĩa tũgũgĩteithia andũ aitũ kegiĩ rĩngĩ watho wa kũrĩha magoti kana watho wa kũrĩha licenses citũ. Ũgagĩkora watho nĩ ũkoragwo wĩ very clear, na nĩ njĩraga andũ reke tũtige kũtĩkaga advantage ya January kinya harĩa March, harĩa tũkiugaga nĩ kahinda gaku ga kwambia kuona ũrĩa ũgĩikarĩte na ũkĩrĩhe. Kahinda kau kangĩtuĩka ga gũthira na business yaku ĩrakĩrĩhwo na ũkorwo ũkĩrĩha licenses ciaku, no mũndũ agĩkorwo business yake nĩ njerũ, na yambirie rĩngĩ mwaka nĩ ũkinyĩte nuthu, mũndũ ũcio nĩ egũkorwo akĩrĩha license yake ĩ nuthu kũringana na mweri ĩrĩa ĩgĩtigarĩte hau thutha. Koguo andũ aya nĩ tũrakĩmera hĩndĩ ĩrĩa magĩthiĩ ground situation ĩrakĩrĩ o nditũ, na nĩkĩo tũrakĩonire kwĩna maandamano nĩ andũ gũkorwo rĩngĩ mĩhuko yao ndĩrĩ kĩndũ, na gavana witũ akĩambia kũrũgamia finance bill itũ ya Kiambu County, nĩguo rĩngĩ gwĩciria agĩcirie na njĩra nene kũrora ũrĩa ĩgĩikarĩte nĩguo tũtigatuĩke tũgũka kũhinyĩrĩria andũ aitũ mũno makĩria na mathĩna marakĩrĩ o kuo. He kĩndũ kĩngĩ ndona gĩkĩyumĩria kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, nderwo ngwĩre ũrore andũ aku a mwena wa Kiamũmbi harĩa hakuhĩ handũ hetagwo Tamasha rĩ, he handũ hatarathiĩ wega, ndinamenya. Tamasha na ngwĩciria nĩ Nĩ manholes. Nĩ manholes. Tamasha ngwĩciria nĩ tũrathondekire manhole ĩtangĩkorwo ĩrahũririo rĩngĩ, no kũringana na survey yakwa, rĩu ũrĩa nyonete, mũndũ ũrĩa watũthondekeire sewer line ya Kiamũmbi nĩ kwenda ĩrorwo na njĩra ĩngĩ nene. Ngwĩciria njĩra ti manhole icio kũhũra ũguo, ũrĩa ciekĩrirwo igakorwo rĩngĩ itirahota, gĩko gĩtirahota gũ flow na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, igakorwo nĩ gũcoka kĩragĩcoka, ĩgagĩtuĩka nĩ gĩa kũhũra. Nĩ rĩandĩkithia ndĩrerire MD witũ, tondũ nĩo makĩrĩ nĩo makĩheanĩte wĩra ũcio wa sewer lines, tũkĩrore kana sewer line ĩyo initially okorwo nĩ gũthondekwo ĩkĩamborwo rĩngĩ, ĩgĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Koguo kũu nĩ njĩra na Kĩamũmbi initially njĩra ti njega. Na nĩ wega tũkiuge ũguo, na nĩ kũndũ kũrĩa njĩra ciathũkirio mũno nĩ mĩihũro ya maĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ nayo kahinda gatararĩ kũraya. Andũ acio nĩ marathĩnĩka biũ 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 na njĩra nene, na nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe tũragire na gĩikaro na gavana wiki ĩragĩthirire, tũgĩkĩmwĩra tũtikuona kĩrĩa gĩgũtũma andũ matũre mathĩnĩkĩte makĩria ya mwaka, na harĩ marĩ o gwitũ, na na nĩkĩo tũrakiure challenge ndĩrakĩrĩ nao nĩyo ya gwetherwo kũrĩa gũkĩrutĩrwo moramu. No gavana nĩ aragĩtũheire wiki igĩrĩ, wiki igĩrĩ ngwĩciria tu wiki ya kerĩ rĩu, tondũ ĩrakĩrĩ last week na ĩngĩgĩthira ĩgagĩthira gatagatĩ ka wiki ĩrĩa ĩngĩ kũringana na mũthenya ũrĩa twagĩcemanĩtie. Aratwĩra tũmũhe wiki igĩrĩ, ahote kwarĩria department yake ya barabara, nĩ ũndũ wa andũ arĩa matakĩrĩ mathondekerwo njĩra. Ta niĩ ndigwĩciria county government nĩ ĩthondekeire makĩria ya kilomita 3 mwaka mũgima kana mĩaka 2 mĩhũtũku. Koguo ngaigua nani ndĩrĩ mũhinyĩrĩrie, gũkorwo atĩ njĩra ciaku ciothe ingĩcokanĩrĩrio itingĩkĩra kilomita 3 mĩaka 2 mĩthiru. Nĩ aragĩtũheire gĩathĩ atĩ nĩ agagĩtũhe feedback thutha wa wiki 2 gũgĩthira, mũno makĩria ithuĩ tũtakĩrĩ twagĩthondekerwo njĩra compared na mũndũ ũthondekeirwo kilomita rĩngĩ ta 50 nawe ndũrĩ wathondekerwo. Haya, kĩũria kĩngĩ ndona na gĩkĩ nĩ ndĩrarigwo, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Kiambu rĩ, nĩ mũrarĩhia goro mũno license, especially ĩno single permit. Mũkoria atĩrĩrĩ, kamũtangĩmĩgũithia kuma 9,000 ĩ, yũke narĩ 5 makĩria kũrĩ andũ arĩa mena tũkioski na tũsaluni na inyũthi, tiga rĩu inyũthi iria ci high end, inyũthi ici nini. Nĩ rĩandĩkithia tũkuoya, twambe twĩre andũ agitũ tũtirĩ na finance bill ya mwaka ũyũ, tũkĩrĩ finance bill ĩrĩa ĩkĩrĩ ho ndagĩka ĩno ĩrahũthĩka nĩ ĩrĩa tũrakĩrĩ nayo last year. Na nĩ tũrageria mũno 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 tondũ he maũndũ mamwe magiaga andũ aitũ, na nĩ twandĩkithĩtie kinya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, business iria itararĩ ya mũndũ gũkorwo rĩngĩ nĩ arambirwo athiĩ akagate ũhoro wĩgiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ kana license yake ya ũgima wake wa mwĩrĩ, tondũ ti biacara ciothe irahutania na kĩndũ ta irio, kana kĩndũ rĩngĩ mũndũ agĩtuĩka no akĩrĩe. Twandĩkithĩtie andũ acio mehererio Health. Healthy ĩyo na license yao, marĩhi macio marĩa makoragwo me igũrũ mũno, tondũ gũthiĩ kũrĩhia mũndũ ciringi 5,000, na nĩ wega rĩmwe ana arĩa mararĩha 5,000 tia gwĩtĩkĩra gũthiĩ tu kũrĩha 5,000, wathiĩ warĩha license no ũgima ũrĩa ũgũtũmĩtwo ũthiĩ ũgeke kũu ndũnathimwo, waguo gũthimwo, tondũ nĩ wega nawe ũkĩmenye mwĩrĩ waku ũrĩa ũkĩhuana, na ngwĩciria na makĩheanaga ithimi itiganĩte kana no ũheo result itiganĩte kũringana na ũgima waku wa mwĩrĩ ũrĩa ũhuana. Ũndũ ũcio nĩ tũrugire ũhote kwehera, na nĩ tũrakĩhoya gavana mũno, kamĩra tũ introduce ire another finance bill, tũramwĩhoya ndĩgakorwo ĩna maũndũ mongereirwo mageni matararĩ kuo. Tũramwĩhoya tũgĩkĩhota maũndũ tũhote kũnyihanyihĩria andũ license ici citũ na njĩra ĩmwe nene mũno makĩria. Kaũndũ karangenirie nĩ gaka ka land rates, tondũ governor nĩ agĩtũheire amendments ciake, ciĩgiĩ kweheria marĩhi ma mĩgũnda tĩri angĩkorwo mũgũnda waku ũrutaga ngirigaca, kana mũgũnda waku nĩ gũikara ũikaraga tu, gũtirĩ na business ingĩrutagĩra mũgũnda ũcio, kana ndũcenjetie mũgũnda waku ũgatuĩka commercial, from agriculture now to commercial. Rĩu koguo andũ arĩa matarĩrĩhaga license wona twahũtũkia watho ũyũ, nĩ arĩa maragĩikara mĩgũnda yao, no gwaka akĩte mũciĩ wake na famĩlĩ yake, na kana akorwo rĩngĩ wĩra ũrĩa akĩrutaga kũu nĩ ngirigaca. Hena kĩũria kĩngĩ kĩrorio, he kaũndũ karatambagio atĩ nĩ ta ũrenda gũthamia thibitarĩ kũrĩa dispensary ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Thĩndĩgua wa KCD. Tatheria ũhoro ũcio tondũ we nĩwe rĩu, we nĩwe authority. Ndĩna challenge kũrĩa Thĩndĩgua, na bado nĩ tũrandĩkithia arĩandĩkithia kwĩ nĩ the Ministry of Education, rĩu ti county, the National Ministry of Education, tondũ thukuru ĩngĩgatuĩka nĩ ĩgũcetwo ĩtuĩke thukuru public, kĩndũ kĩa mbere harĩ na requirement iria thirikari ĩgũkorwo ĩkĩrora, ũtanaheo kana thukuru ĩtanahũtũkio gũtuĩka no ĩtuĩke a full primary school. Maũndũ macio mamwe nĩ marĩa tũrona Thĩndĩgua, kũrĩa Thĩndĩgua primary. Thĩndĩgua primary ĩkoragwo ĩikarĩire 3/4 acre, na tigo tũraka nyũmba cirorete na igũrũ, na ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũgĩakaga ciana icio citũ nĩ igakorwo rĩngĩ ina gathĩna mĩaka ĩngĩ ĩgũka. Tũgakĩhoya thirikari nene na mũno twĩhoe na tũthaithane kwĩ mũmbunge witũ, tondũ thukuru nĩ ta yake we, na njĩra ĩrĩa nene, tondũ itũ no natharĩ iria tũkĩrĩ nayo kũu. Maya nĩmo mandĩkithia marĩa MP witũ egũkorwo agĩthiĩ gũ push national government kuhakikisha atĩ thukuru ĩyo hena mũgũnda ũkoragwo wĩ hau wendagio, atĩ the national government no ĩgũrĩre, no extendere thukuru ĩno kũmagũrĩra mũgũnda ũcio, nĩguo ciana citũ ihote kuona gwa gũthomera. Twathomagĩra thukuru ĩyo ithuĩ twĩ natharĩ, yatũraga ĩ natharĩ na ĩkĩheanwo mũgũnda nĩ andũ a Thĩndĩgua maheanaga ĩ natharĩ. natharĩ, matiheanaga rĩngĩ nĩ ĩgatuĩka primary. He kaũndũ kau wagweta na ka mũndũ ũrakĩandĩkĩte atĩ kũrĩa thibitarĩ itũ nĩkuo tũrenda gũtwara ECD. Tũtirĩ na bata gwaka ECD kũndũ kũngĩ tondũ tũkĩrĩ na thukuru igĩrĩ kũrĩa gwitũ Thĩndĩgua, cingĩthomerwo nĩ ciana ici zikĩrĩ na ũhoti itakĩrĩ na ũhoti ũcio mũnene. Tũrĩ na Thĩndĩgua na tũkĩrĩ na ACK na bado tũkĩrĩ ona Kasarini, mũkĩra ũyũ ũngĩ wa rami. Thukuru ĩno tũngĩtĩkĩra na ĩikare ũrĩa ĩikarĩte, na nĩkĩo tũrugaga ECD ndĩgũcenjio na ndĩrathiĩ gwakwo kũrĩa kwĩna dispensary kana kũrĩa twendaga gwaka the level 3 hospital, no gwa kahinda gaka tũkĩmĩaka ĩ level 3, nĩguo tũhakikice atĩ thibitarĩ ĩyo nĩ yagacĩra na nĩ yaneneha. Koguo ũcio ũrarĩ o mũndũ ũrendaga rĩngĩ kũrehe kana kũhenia andũ, tondũ andũ a Thĩndĩgua nĩ makĩũĩ gũtirĩ kũndũ ECD ĩrakwo mũgũnda-inĩ wa thibitarĩ. Kĩũria kĩngĩ kĩratũma andũ mathiĩ kuoya license makahũrwo penalty na mweri 31 wa March ti mũkinyu. Tũhũranaga penalty nĩ mũkinyu. Ũmenye license icio itiakaga, itirutaga wĩra ta ũrĩa tugaga mwaka wa thirikari ũthiraga. Mwaka wa thirikari ũĩkaine nĩ Juni na Na Juni, Juni, no mĩrĩhĩre-inĩ ya license nĩ January na December. By 31st December nĩguo mwaka ũthiraga. Ũkaheo grace period ya kuma January kinya March. Ũkorwo hau nĩ ũrenda gwĩgeitha ũrĩhe kana okorwo ndũrĩhe kana ũkĩhinge biacara yaku. Kumania hau hatirĩ mũkanjo ũngĩũka gũkũgia. Koguo kumania hau gũthiĩ na mbere kinya December, kuma 31st ĩyo wakĩgweta kana njuge April gũthiĩ kinya December, waguo ũkorwo ũkĩrĩha magoti, na ũgĩkorwo ndũkĩrĩhĩte na business yaku nĩ existing na ĩtũrĩte hau, na ndũnarĩha na nĩtwaingĩra mweri ũngĩ wa kana, we no nginya ũngĩkĩhũrwo penalty tondũ gaka gakoragwo ge kahinda gaku ga gũcokanĩrĩria indo ciaku, ũhote rĩngĩ kũgĩra license. Kamau, Oi. wĩna kĩũria kwĩ deputy majority leader wa kaunti ya Kiambu? No ndĩmũgeithie Mheshimiwa Koina, wĩ mwega? Ndageithĩka mũno makĩria. Kiambu taũni nĩ Njamba gwaku. kũrũngara. Thengiũ, thengiũ. Kiambu taũni nĩ kũhoro, thayũ mũingĩ, tũtikiugaga nĩyo HQ ya Kiambu County. Kabisa. Na gwĩ tũbiacara tũingĩ we. Makĩria. Na hwaĩ-inĩ nĩ ta magayanaga. Kũrĩa biacara rĩu nĩ nyingĩ, na nĩkĩo Ngai andeithie. Nĩ ndĩrahoya ngagaĩrwo handũ tũngĩhota kũnenehia biacara itũ ya Kiambu. Mĩgũnda mĩingĩ ya Kiambu nĩ lease. Kinya arĩa makĩte nyũmba icio wonaga nene kũu ũguo no lease. Nĩkĩo wonaga rĩngĩ wakinya gĩthaa kĩu ũrenda gũkĩgweta kĩa hwaĩ-inĩ. Mũndũ ũtindire nyũmba kau gakoragwo ge gathaa gake ga kumĩra kuona kana nĩ akuona kĩndũ mathaa merĩ matatũ mana ũguo. No makorwo mahetwo kuma thaa 11, kwambĩrĩria biacara ciao cia mĩarĩro ya nja. Nĩguo. Ũrĩ ta mũtongoria witũ kũu, na nĩ njũĩ gũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ ĩno ĩretwo Gen Z, ũngĩmahe ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Reke njuge ũndũ ũrĩa ũrangenirie mũno, thĩiniĩ na andũ moĩ ũndũ ũyũ na njĩra ĩmwe nene mũno. Andũ aya nĩ maracenjirie mĩcirĩrie na mĩkĩre ya maũndũ ya andũ arĩa mathuragwo. Kuma ithuĩ anini, kinya kũrĩa kũnene obici nene ya president. Tũkoretwo tũkĩrĩra andũ maũndũ tũtahingagia, ũkaheana manifesto nene mũno, na nĩ ndĩrehoire andũ, ũtanoka gũthikĩrĩria mũndũ mũno mambie mũrore manifesto. Manifesto ĩkoragwo ĩkĩheana maũndũ marĩa mũrenda gwĩkĩra andũ thirikari-inĩ yanyu kwa kahinda kau mũgũkorwo mwĩ watho, mwĩ wathani-inĩ. Manifesto maguo ũkũrora maũndũ maya arenda kũhingia, makahũthĩra mbeca cigana, tondũ to mandĩkithia ũguo matarĩ na kũrĩa marĩ, makorwo me mandĩkithia maragweta ũhoro wĩgiĩ mbeca. Magaĩka mathabu mao makona mũrauga nĩ mũgatwakĩra stadium ithano, stadium ĩmwe ĩngĩrĩa mbeca cigana, possibility ya gwaka na ũrogoti witũ wa mbeca bũrũri ũyũ witũ ũhana atĩa. Tũtige ku over promise. Tondũ over promising nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte rĩngĩ andũ aitũ makorwo makĩhĩngĩcĩkĩka mũno. Na nĩkĩo na ithuĩ twĩ M C As, ithuĩ nĩ wega nĩmo ithuĩ tũtikoragwo, ithuĩ kĩrĩa tugaga nĩ gũthiĩ tũthiaga kũ lobby. Na nĩkĩo na MP they should also lobby, mahwanane na ithuĩ. Nĩguo keraga andũ niĩ ndĩ ta Koina nĩ ngageria gũkorwo nĩ ndacenjia thoko ya Kangangi, ĩgacenjio na njĩra ĩno. No nĩ ngageria gwĩka kaũndũ fulani, no ndũgeke maũndũ maingĩ, ũthondeke manifesto nene, ĩtaramenya ndũkahota kũhingithia. Na mũno ithuĩ tũtakoragwo na kĩgĩna tũra drive direct. Gũka kwĩra andũ atĩ nĩ ũkamekĩra maũndũ maya na maya na maya na maya, rĩmwe sometimes nĩ ũgũkorwo rĩngĩ ũkorwo ũkĩmaheenia tondũ ũkoragwo na ũma indo icio nĩ ũgakorwo ũigĩirwo. Aya, wa mũico biũ ndagĩka ĩmwe tu ndĩka Mũtigakĩre. Ndĩna mũthuri wĩtagwo Mbũgua, nĩ wa marori, akoragwo kũrĩa mwena wa Kikuyu. Nĩ aroria ũhoro wĩgiĩ pending bills. Wĩiguĩte atĩa ũhoro wĩgiĩ kũrĩhwo kana marĩhi ma pending bills thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu? Gavana aroiga atĩa? Kĩndũ kĩa mbere, gavana, na nĩ wega tũgakĩraga andũ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na hinya ũrĩa mũnene mũno wa kuhakikisha atĩ nĩ tũratetera andũ aitũ marĩhwo pending bills, tondũ aya nĩ andũ marutire wĩra, aya nĩ andũ marandĩkĩte andũ rĩngĩ kambuni ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩngĩ mathire magĩkomba, magĩtahwo indo ciao, amwe makĩhinga biacara ciao, kuonania rĩngĩ magĩbutire kinya andũ aingĩ mũno mũno rĩngĩ mawĩra. Tũraugire ciigana nĩ ciigana, na tũrauga rĩu haha o ithuĩ tũkaga kũhĩtũkĩria andũ aya budget ĩno. O department nĩ ũkaga kuga nĩ ĩkarĩha, nĩ ĩkaiga kĩgĩna, he kĩgĩna kĩrĩa makoragwo maugĩte, makauga nĩ makarĩha. Angĩkorwo nĩ waugire tũkũhĩtũkĩrie ciringi mirioni 50 na mwaka ũrore gũthira na mirioni 50, department yaku ndũnarĩha ona ũ ona ũ ona ũ ona ũ, tũtikoria gavana kĩũria, tũkoria we wokire kamĩtĩ-inĩ itũ ya mbunge ũgĩũka kuga atĩ ndĩrenda heo mirioni cigana ũna cia gũkarĩha mathirĩ ma andũ aya, no thĩinĩ wa mathirĩ maya ma mirioni 50 hĩte mirioni 3, njĩre mirioni 40 nĩkĩ kĩgirĩtie? Tondũ ũngĩnjĩra nĩ gavana, na matingĩigĩrĩra gavana kĩgenyo atĩ nĩwe ũgirĩtie andũ aya gũthiĩ kũhĩtũkia maguo, gũthiĩ kwĩra gavana makĩmwĩre gavana akĩrona rũtha wa kũmenya mbeca ũrĩa irakĩhũthĩka, tondũ nĩwe mũnene mũno thĩinĩ wa county, mamwĩre niĩ department yakwa mũndũ ũyũ no nĩ ũkorwo akĩrĩhwo. Koguo niĩ kamĩtĩ ĩrĩa njikaraga, njuge kamĩtĩ ciakwa iria njikaraga ta igĩrĩ, tondũ ithuothe nĩ tũgĩkoragwo na kamĩtĩ ithatũ, no igĩrĩ nĩcio rĩngĩ ingĩkorwo ina maũndũ ma megiĩ mbeca cia andũ kana pending bills cia andũ. Kamĩtĩ ĩrĩa niĩ ngoragwo ĩugire okorwo ndũgakorwo ũrĩhĩte andũ over three quarter ya mbeca iria twakũhĩtũkĩirie, we wau ũkorwo ũkĩinũka mũciĩ. Haya, thank you. Tũrĩkĩrĩre nĩ ũndũ wa mathaa. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo mheshimiwa, na gĩcoka ũgeithanie kũrĩa Kiambu. Ndacokia ngatho mũno na njuge nĩ wega nĩ kũhe kanya gaka. Ngũkĩhoya mũthenya ũngĩ tũgĩkĩe na mahinda rĩngĩ ona mũno manene makĩria, tũhote kwerethera andũ maũndũ marĩa makĩrĩ mbere, tondũ nĩ tũrakĩambĩrĩria mwaka mwerũ. Ningĩ kuma tũkĩra sekendi andũ 10 cia marĩa kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ Mbuthia. Yeah, reke tuge tũkũhe ndũmĩrĩri itũ ya macakaya. Twĩna andũ aingĩ rĩngĩ magĩtũtigĩte, na tũhe bamĩrĩ ya bwana Mbuthia, nĩ ũndũ wa gũkorwo Ũrĩa wa Daddy Mini. Ya wa Daddy Mini witũ. Njuge mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa Ngai, na tũhoere bamĩrĩ yao yothe, kũgĩa na ũmĩrĩria, na tũkiuge tũkĩrĩ o hamwe thĩinĩ wa mahoya na njĩra yothe tũngĩhota gũkorwo tũkĩnyitanĩra nao, tondũ tũrĩ gũkũ tũtegeitanie hĩndĩ ĩrĩa especially andũ makĩnyitwo nĩ maũndũ manambindwo mũingĩ, tũcemanie hamwe. Kamauga ũhoro, na nĩ njũĩ ndĩraiga ũhoro tondũ wĩ gũkũ nginya ũtukũ. Nĩ ngũcoka mohoro ma thaa 1 na ma thaa 3, mũtita gũkũ kumagwo. Thengiũ mũno.